Mũrũgamĩrĩri wa atumia mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu Gathoni wa Mucomba hamwe na atumia angĩ kuma kaunti-inĩ ĩyo nĩ macereire kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 17 na karĩa gakoretwo gakĩgerera mathĩna matiganĩte na kũrĩa kĩrĩga gũkorwo etanahĩrwo na mwana thikũ nini hetũku. Gathoni nĩ aheanĩte ũteithio wa indo citiganĩte kũrĩa nĩ hamwe na irio, materethi na itanda kũrĩ bamĩrĩ ya kairĩtu gaka na karĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa kanana thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimbo Gĩthũrai Fortify, kũrĩa Gathoni orĩtie aciari kwaga kũhithĩrĩra ciana iria ciao ciohete nda kuona nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo thutha-inĩ. Ngũhoya ihoya kũrĩ aciari arĩa maranjigua tũtikae gũconoka kuga ũhoro wa ciana citũ iria iciarĩte ci ciana tondũ twaga kuga rĩ ciana icio itigũteithĩka. Niĩ ndĩ ta mũtumia mũthure wĩra wakwa nĩ gũtigĩrĩra ciana ta icio nĩ ndacinyitĩrĩra makĩria mũno gũtigĩrĩra mwana ũcio ndanatiga cukuru, na nĩ ndĩrenda mũno mwana wothe ũragĩire mwana hĩndĩ ĩno ya COVID anyitĩrĩrwo acoke cukuru. Wa Mucomba nĩ hinyĩrĩirie aciari mũno makĩria arĩa marĩ na ũhoti kũnyitanĩra nake mũbango-inĩ ũrĩa arugũrĩtie wa Adopt Teenage Mom, muoroto ũrĩ gũteithĩrĩria ciana ta ici iria cigĩte ciana cirĩ inyinyi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciakorwo cigĩthiĩ na mbere na mathomo hamwe na maũndũ mangĩ matiganĩte. Atumia arĩa othe mena ũhoti ta niĩ maranjigua rĩ, ũngĩkorwo no ũhote kũnyitĩrĩra kairĩtu ta gaka rĩ, nĩ ngwenda mwĩyumĩrie twaranĩrie na inyuĩ nĩgetha tũnyitanĩre. Ndingĩhota kũnyitĩrĩra ciana ciothe no heane ũtongoria harĩ mũbango ũcio wa kũnyitĩrĩra mwana. Tũrawĩta Adopt a Teenage Mom. Adopt a Teenage Mom nĩ kuga we wĩna ũhoti ũnyitĩrĩre kairĩtu kau karaheirwo mwana, ũgateithie mentorship, ũkahe mataro, ucoke ukanyitĩrĩre karere mwana nginya mwana akũre nginya kahinda ga gwĩka atĩa ga gũcoka cukuru nĩgetha mwana ũcio ciarĩte athiĩ na mbere na gĩthomo tondũ atangĩthoma ndakahota kũrera mwana ũcio aciara mwana. Icera rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa riboti kũmũkinyĩra ũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgera mathĩna matiganĩte mũno makĩria kwaga handũ ha gũkoma, ha gũikara hamwe na mathĩna mangĩ maingĩ ma kwaga irio. Ndahũrirwo thimũ nĩ mũciari wa cukuru gwakwa wĩtagwo Cũũ, ngĩrwo nĩ kagĩire mwana date 22 July, na mũciari ũcio akĩnjĩra na mwarimũ ndakwĩra baba wakomaga thĩ matirihĩte nyũmba mĩeri 7, ngĩigua ndahutio na tondũ ndingĩahotire ndĩ wika ngĩoya kabica ndatũmĩirwo ngĩtũmĩra mũheshimiwa mama kaunti ya Kiambu Gathoni wa Mucomba. Gũkĩrĩ ũguo maabitha wathani wa matũra nĩ morĩtio kũheana riboti ta ici nĩguo ciana ici cikorwo cigĩteithĩka mũtũrĩre-inĩ wao. Nĩ ngwenda gũthingata thirikari kũhĩtũkĩra provincial administration matũteithie gũtũhe register ya twana tũrĩa tũciarĩte twĩ twana nĩgetha mĩciĩ ĩyo onayo ĩrĩgĩstwo onao manjĩrĩrie kũhe ũteithio wa thirikari. Na niĩ nĩ ndĩrageria mũno kuma rĩrĩa ndanjĩrĩirie gwĩtia register ya Kiambu ya ciana iria igĩte ciana ciĩ ciana hetwo ciana 62.